o mundu ni arute wira uria Ngai amuhete ni ndaheirwo wira wa kwaragia ndeto cia murio uria kiuri ni kunjokeria we ni uribona na kimuri na mundu we ni uribonana So those are natural things. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witu wa gukwa Movies TV oro hamwe na Gikeno TV tukacokia ngatho muno na tukauga ni ngatho cia mwanya ni uthiaga na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribe-ite ni tugaga ni ngatho muno na nguririkanagia turakora o muthenya koguo hindira wona video citu mekaga sure ni ura subscribe na oho ni uratutigira comment yako comment section ini nie njitagwo Movies wa kuma kuria kwa Movies TV na muthenya umuthi we are so much humbled gukorwo tuikaranitie na mama wa murio Ngui wa Karanja na mbere nene areke nyambe nyengere muruna wakwa ambia tugeithie Triple M. Yes, karibu sana. Thank you. Githamuthi no ajira karibu. Nitukenete muno mwiroreri witu na nitugaga ni thengio Ngai wa moya kurathimage ukoragwo kioya kanya gukorwo ugitwirorera na togo wakorwo kirwo ni muruna wakwa. Yes, today we are so privileged twina mama wa murio ukiri haha guo ndirenda murio ucio aturehere gukuguo thiini wa channel ici citu tukorwo tukimumenya ye nie o mumuonaga agikena muno kuri uguo channel ini yake it's all of good vibes. Ambiririe kuthabari yake ikoretwo ikihana atia ikoretwo iri huthu kana ikoretwo he hindi akoragwo sad tondu thaa ciothe tumuonaga agikena uguo niguo turenda tukorwo tukimenya muthenya wa umuthi. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Ni utakinjuritie undu geithia eroreri aitu nigwenda kugeithia andu othe maratwirorera me kundu kuria guothe mari na ndimucokerie ngatho cia mwanya muno tondu wa kunyitirira airitu aya itu wira uria marutaga ni wira wa bata muno ni mabati kunyitirirwo. Kwina mawira maingi muno mangetwire kuruta no mathie meendie kimwiri no mathie makahurage nguo kana maike maundu maria mangi mothe no mawira mega tondu nacio mathia kuruta wira ucio ri no ciana makoragwo magiethera no makidecide marutaga wira wa content creation na ti wira uti muhuthu muno koguo hindi ro subscribe na hindi ukurira video ciao na ukora video ciao na ukona ona tu advert tu twi hau te skip ni watuika uteithio munene muno kuri o na wagirie magatuika hoi na no ma support na njira njega. Ni njitagwo Ngui wa Karanja MC na toguo rĩu makĩnjĩta mama wa murio ni njĩtagwo Ngui thĩinĩ wa industry ĩno na tondu ni ndi channel ĩtagwo Ngui wa Karanja MC YouTube channel na ngamucokeria ngatho tondu no ukorwo we wanamĩona na ĩkorwo ndũrĩ wamĩona no ũgũthuke ku no subscribe. Gũtirĩ mũcumo ũhoraga ni tondu wa kũgwatia ũrĩa ũngĩ. We need to support each other nginya hindi ĩrĩa thĩ ĩno ĩgagĩkũnjwo. No gukwenda ngeithanie yeni na karibu sana. Thank you so much. Ni twakena muno Ngugi ni undu wa gukorwo wonete kanya kau no gatuhe time yaku. Riu Ngugi ri ithe tungienda kumenya uria mutangathi nginya kuria gwa Kameme TV before ukite nginya gukinya ni uretwa mama wa murio ni ukuhingura channel thabari yaku ri wanjiriirie ku ikoretwo ihana atia? Wa mbere nike njuge ni ndambiriirie guthomera wira wa utangathi na ndarikia guthomera utangathi ngithie kundu gwitagwo Radio Maria Attachment na Radio Maria korwo Murang'a tauni na ni radio ya Catholic na radio ya Catholic ni ndathie attachment for 6 months na ndathie mieri 6 hindi ya ndarikirie attachment makinjira ruto no arikia attachment tutina wira wa kwandikana riu ri ungikana ati no tukuhe mweke uthi na mbere na kwirutira nigetha ungain experience nginya hindi ria we ukona wira kana tuone no tukwenda kwandika mundu na riu tondie kina option ingi ri ndari na option imwe wa mbere either njikare kuu kana njoke gicagi thie kuria kwi mami tuikare nake
so niĩ ngĩchoose gũkirĩrĩria tu nĩ tondũ ndaiguaga it was the only option iria ndatigĩtwo nayo handũ ha gũcoka gĩcagi atĩ ndinde ngĩũrũra kũu ũguo atĩ angakia aca wacha nivumilie. So ngĩũmĩrĩria ndomĩrĩria rĩ ngĩ-volunteer mwaka wa mbere itekũrĩhwo ciringi ona kĩ, na igua kũ-volunteer twarĩhwo wĩigi ndũrarĩhwo ciringi ona kĩ, there is no money. Na gwitũ menye gwitũ nĩ Kiambu County, koguo you can imagine wauma Nairobi wathiĩ Murang'a taũni kũndũ ũtoĩ mũndũ, koguo gũtirĩ mũndũ ũĩ ona kĩ, na kwanyu umĩte nĩ thĩna. Ngĩ-volunteer mwaka wa mbere, ngĩ-volunteer mwaka wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, ndavolunteer mĩaka 7, 7 good years itekũrĩhwo ciringi ona kĩ. But njĩra cia Ngai na cia andũ aingĩ mũno makũragia atĩ wahota gũ-survive atĩa. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai angĩgagũtwara werũ-inĩ rĩ, no agũthondekagĩra o ũrĩa ũgũ-survive nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkoimĩra. Tondũ na mũndũ gwĩtwo Daudi rĩ, he hĩndĩ gũtuĩka nĩ oragaga nduba na nĩ oragaga mĩrũthi, ũrĩa amĩũragaga rĩ nĩ Ngai woĩ. So Ngai nĩ agũthondekagĩra njĩra ciake we mwene, ũrĩa agakumĩria na kũrĩa agagũtwara. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njikarĩte kũu ũguo mĩaka ĩyo 7. That was back 2015 nĩguo kwambĩrĩirie station yetagwo Inooro yambĩrĩirie, Inooro TV. Nĩ njũĩ no gũkorwo mũtirĩ ndarutaga wĩra kũu. Inooro yambĩrĩria rĩ, then magĩtuĩka nĩ marenda mũndũ wa kũ-host tabarĩra yetagwo ũndũire witũ, ya kwaria ũhoro wa culture na maũndũ marĩa mangĩ mothe. So nake Ngai akĩndeithia we mwenyewe ngĩthiĩ ngĩka interview na ngĩhĩtũka na makĩnjoya. Manjoya rĩ na ngĩambia kũ-host TV-inĩ ya Gĩkũyũ, ngĩambia gũkĩ-host ũndũire witũ, ngĩ-host kũu mwaka wa mbere, ngĩ-host mwaka wa kerĩ. Mwaka wa kerĩ wathira ndĩ Inooro TV rĩ, I think the management makĩona nĩ mekwenda kũheana show yao kwĩ mũndũ ũngĩ, na nĩguo yambirie kũ-host nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ na niĩ rĩ ngĩcoka macinani, no Ngai nĩ mwega ndahotete hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndambĩrĩria mawĩra ma MC, koguo ndarutaga mawĩra ma MC maita maingĩ, koguo ndiraga gĩa kũrĩa, ndiraga gĩa kũnyua, ndiraga gĩa kĩ. So ngĩikara mĩaka ĩrĩ nĩguo ndacokire rĩu ngĩthiĩ Kameme gũkĩgĩa na opportunity ya kũ-host tabarĩra ya biacara yetagwo Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai nyingĩ mũno ngĩthiĩ kũu ũguo na ngĩhota ngĩka interview na ngĩheo show yetagwo Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Ngĩ-host mĩaka 2 na kĩndũ ũguo. Mĩaka 2 na kĩndũ yathira rĩ, tũgĩbutwo wĩra na twabutirwo tũrĩ andũ aingĩ mũno tũkĩrwo rĩu kwĩna redundancy na tũkĩbutwo na tũkĩinũka mũciĩ. Na ngĩcoka niĩ no ndĩrathiĩ na mbere na kũruta mawĩra makwa ma MC, ngĩcokereria ngĩruta mawĩra makwa. That is ndaikara mĩaka ĩngĩ igana ũna rĩ, rĩu gũkĩgĩa na opportunity, an opening ya nĩguo kwagĩire na COVID. Kwagĩa na COVID rĩ, ngĩikara mũciĩ, mawĩra ma MC nĩ mahingwo, ndirĩ na atĩa ngwĩka atĩa. So nĩguo ndaikarire kĩndũ, I think it was 2022 at the beginning of year rĩ, niĩ nĩ njĩkaga prayer and fasting for 21 days, ngĩhoya Mwathani favor yake twane hamwe nani, anyonie ũrĩa ngwĩka, ndirĩ na kĩ ũguo. So one of the prayer items ndahoya ndĩra Mwathani nĩ njiguaga nĩ kwambagĩrio YouTube na ndirĩ na idea, how can I start an YouTube channel. So thutha wa gũ-fast wiki-inĩ ya mbere rĩ, ngĩhũrwo nĩ mwanake best yakwa akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ wendaga kwambĩrĩria YouTube? Ngĩmera nĩ nyendaga kwambĩrĩria YouTube, nĩkĩ ndĩcirie ũhoro wayo, no naigua ndindamenya nĩ kwambĩrĩria. Niĩ no mahoya ndĩrahoya ngĩra Ngai ũndũmĩre mũndũ. Akĩnjĩra wĩcirie ũhoro ũcio. Ndĩ wiki-inĩ ya kerĩ ya prayer and fasting akĩhũrĩrwo we mwene rĩngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũreciria ũhoro ũrĩa ndĩrakũheaga? Ngĩmera nĩ ndĩrecirie. Akĩnjũria ũkorĩa tũcutire na nĩguo kana kamera, niĩ ngũcuta gĩthiĩ twambe twethe tũkũrie channel tũkamenya ũrĩa tũgeka later. Ngĩmera nĩkĩo ndĩkĩrĩrie he wiki ĩmwe nĩgetha ngĩrĩkie fasting ya 21 days njoke twambĩrĩrie ngĩkĩrĩkia fasting yakwa ya 2022. Ndarĩkia rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ngĩũka tũkĩambĩrĩria wĩra wa content creation, tũkĩambĩrĩria tabarĩra cia ũndũire, tũkĩona itirarĩa, tuona itirarĩa hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ ndambĩrĩirie kĩndũ Feb ya 2022, ngĩikara Feb, ngĩikara April ũguo, kĩndũ April ĩgĩthiĩ gũkinya ũguo ngĩrwara COVID. Niĩ mwenyewe na nĩ kĩndũ mwere niĩ ndiastrugglire kwambia YouTube channel. By the way, I didn't struggle, tondũ nĩ kĩndũ ndaikara prayer and fasting for 21 days, no nĩ kĩndũ ndahoya Ngai, ndera Ngai andũmĩre mũndũ. 21 days ciathira nona Ngai nĩ andũmĩra mũndũ. I remember ndambĩrĩirie na subscribers 300,000 na within a month ndari na 10,000 subscribers. Within 2 months ndari na 20,000 subscribers. Ĩgĩkinya ũguo ndari na 22 mĩeri hau ũguo 3, na ngĩnyitwo nĩ COVID hau ũguo. Nanyitwo nĩ COVID gũkĩhingwo,
I think it was in 21 gukihingwo kwahingwo ri no tugitiga gwika show ngikara mieri iri ndarwara covid mucii uguo ngirwara ngicoka ngicokeria content creation na kuma hindi iyo niguo ndambiririe wira wa YouTube. That was ndina miaka ni mwaka wa gatatu kuma hindi ya ndambiririe YouTube. Yes. Riu no atwira ni warwarire covid cagacaga-ini icio andu mugaga kana experience yaku tondu andu aingi wonaga marwara ni maratengwo muno. Wa mbere ni atiriri already cases cia covid ni ciakoretwo ciaingira to no rikane hindi iyo niguo andu aingi muno makuire muno nginya President Magufuli ta Mukamira wari wa NTV na ki hindi niguo season kiu ndarwarite. So most of the time ona thibitari ni cihurite ku andu gutikundu mangiato mundu ndonago na gitanda. So wamenyaga ni warwara ugaikara ku mucii na ugathia thibitari ugathia ukarora ugacoka. Unfortunately ndio wira uria Ngai arutaga wira andu aria mathia thibitari nio makuaga na aria mari maikara mucii matiakuaga. I don't know the connection uria Ngai arutaga wira. So me I didn't diakuire mwathani aikihe chance ingi ya uturo no ni ndakirire ndi gukua tondu riu wakigua waikikaraga ukiigua ng'ania ni arakuire riu ugaikara ukera mwathani ndahera mehia makwa mothe maundu maria mothe ndaneka mwathani ikorwo hena undu ndanakuhitirira hindi ni uramenya uka confess maundu mau mothe. So fortunately ndiagikuire. Of course ndaikara na family ona gutia handu ati ndathamite ndari oro nao na ndiuĩ uhoro wa Ngai uria wathiĩte tondu riri ona ndiagwatirie mundu by the way ni no ni ndarwarire ndi iki ngwĩcia arabu ũrĩmi wa covid wekĩte ũguo ya dependaga na immune ya mundu. Kwĩ mundu ũngĩarwarire na age gũtuĩka affected so much na kwĩna mundu ũngĩarwarire ĩmũtindĩke. Rĩu ngwĩcia ona andũ akwa matia ndatuĩkire affected so much. Ndiĩ ndakarĩrĩrie ndarwarĩte na covid na no ndiagĩkuire. Thũ iria ciakwa mwendaga kwendia kuire tondu ngĩkĩendwo nĩ andũ othe. Of course yes nĩngũtũra muoyo ni na ngakua Ngai enda. Na rĩu mama wa Mũrĩo twakumenya muno haha ũguo ha mama wa Mũrĩo na nĩ ũkoragwo na show njega kũrĩ guo gwa Kameme TV. Mũrĩo wa tabarĩra ya Mũrĩo nayo ĩkwambĩrĩria atĩa wanjĩrĩirie nĩ ya ũndũire witũ? Ndambĩrĩria ũndũire no ndacoka ndoka kĩgunyĩ kĩa wonjoria no hindi ndahosta kĩgunyĩ kĩa wonjoria nĩ ndirikana I remember very well na show yetagwo kwĩbanga yoka Kameme. It was talking about marriages. So ũrĩa wamĩhostaga agĩthiĩ maternity leave. Athiĩ maternity leave hagĩtigwo mũirĩtu ũngĩ best yakwa wetagwo wa Karura na kuo Mount Kenya ĩkorwo nĩ yahingũrwo rĩrĩa mwarĩ kũu ĩrĩa gwokĩte mũrurumo. Rĩu wa Karura agĩthiĩ akĩndigĩra kwĩbanga nyitĩrĩre mũthoni wa Kebas. Ndamũnyitĩrĩra rĩu niĩ ndĩkĩikaraga rĩu hĩndĩ ĩno twabutwo wĩra hindi no kwĩbanga yacokire gĩcoka rĩu nani rĩu nĩguo ndacokire rĩu ndĩ host wayo. Hindi ĩyo nĩ nyambĩtie YouTube yakwa by the way. So kwĩbanga it was a gift Ngai yaheire ya gũ-compliment kĩrĩa ndekaga YouTube. Tondu YouTube rĩrĩa ndokire ndambire gwĩka show cia families na kĩ ũguo. But gatagatĩ-inĩ kau nĩ twarĩ na Carol your health coach ũrĩa tata wa Mũrĩo arĩ best yakwa for more than 10 years nĩ twamenyanĩte ũguo. Na ndarikana hindi arwarite cancer na riu ria ndambĩrĩria YouTube ndarikia kuona kuma covid ngĩciria atĩ ndũreke thiĩ ndĩmũhost show nyone atũhe karũgano kau maybe no ka inspire mũndũ. Rĩrĩa ndathire gwake ndamũhũrĩra thimũ handũ haya story njĩrĩ ndĩna ũndũ ũngĩ ndathomeire wa sexual reproduction health. Ngĩmwĩra tũtangĩka show ĩyo tũgĩka show ya mbere kĩrĩa tũgĩka ya kerĩ tũgĩka ya gatatũ andũ makĩambia kuga aya nĩ andũ a Mũrĩo ũcio nĩ tata na mama wa Mũrĩo na rĩtwa rĩkĩambĩrĩria hau ũguo. So rĩu nĩ tata na mama wa Mũrĩo ti ithuĩ tweheire nĩ andũ arĩa matwĩroragĩra matũheire. So nĩguo kwambĩrĩirie tata na mama wa Mũrĩo. Wow. Nĩ wanjĩrĩria show ĩno na niĩ nĩ ndĩmĩroragĩra mũno. Ũndũ ndigagwo nĩ rĩrĩ kwĩ mũndũ rĩngĩ ũkuoyaga ũguo rĩngĩ in real life tondu nĩ woragia maũndũ openly harĩa channel-inĩ yaku. Family yaku yona ũgĩka kĩrĩa ĩno yoyagĩrĩra ũndũ ũcio atĩa? Nĩ ona ni ndimoragia rĩrĩa maracimba.
kana rĩngĩ ũrĩa ũrathiĩ bengi kana ũrĩa ũrathiĩ kũrĩa kũngĩ. Of course everybody gũtirĩ mũndũ ũta-understandaga wĩra ũrĩa mũndũ ũrutaga, tondũ nĩ kwĩna andũ makoragwo me gynecologist na nĩ marutaga wĩra ũcio na ngoro nene mũno. So I think everybody is very positive about it. Na ningĩ rĩ, mũndũ ũrakĩona nĩ arakĩona gĩa kũrĩa kũhetũkĩra wĩra ũrĩa ũrarutwo rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtarona, gũtirĩ mũndũ wanakorwo wĩna issue na ũhoro ũcio. So everybody is positive, na mũndũ nĩ arute wĩra kũringana na ũrĩa ahetwo. We ũhetwo wa kũhunjia, hunjia ũtware andũ matu-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakũgirio matware kuo matware. We ũhetwo wĩra wa mocarĩ gũ-preserve andũ a wĩra wa mocarĩ, ma-preserve. We ũhetwo wĩra wa gũtuĩka mwendia wa mũkawa, ruta wĩra wa mũkawa na njĩra njega. O mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Niĩ ndaheirwo wĩra wa kwaragia ndeto cia mũrĩo. Nĩkĩĩ njĩrie ndeto cia mũrĩo, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Na kwĩna andũ manyendete, na kwĩna andũ thomithagia, na kwĩna andũ makenagio nĩ wĩra ũcio ndutaga. So if you are not happy with it, ndũrabatara gũtinda ho, thiĩ kũrĩ ũcio ũgũkenagia. Tondũ nake ũcio, tondũ rĩu rĩ wĩkĩte atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ Ngai, Ngai nĩ arĩ mũndũ ũrĩa Ngai maũndũ make akorwo amũbangĩire. So I think it is a career like any other. Tondũ ndũngĩmena brother yaku tondũ nĩ arutaga wĩra wa mocarĩ. Ũcio no wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Ndũngĩruta mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ aruta o mawĩra marĩa mũndũ arutaga. Ndũngĩmena sister yaku tondũ nĩ blogger, ona ngo tutimendete, you know bloggers. Ndũngĩmũmena kana we no mena sister yaku. Ndũngĩmũmena, nĩ wĩra araruta, nayo nĩ career yake, noguo nĩguo Mwathani amũteithĩtie arute kahinda-inĩ kau ũguo. As long as ti kũragana arogana rĩ, mtu apewe respect na kazi yake. Na rĩu mama wa mũrĩo kaingĩ kana tuge ithuĩ ta tũrĩ ta Africans, tene andũ nĩ metigagĩra mũno kwaria ũhoro wĩgiĩ sex. Na rĩu thĩinĩ wa tabarĩra yaku mũkoragwo mũkĩaria ndeto cararũkũ, ũrĩ wakorana handũ andũ makauga ũyũ ona ndagetwo handũ hana ko mũnanu mũno, aragia ũũ no kana mũthiaga. Ngũrie kĩũria nĩ ũkũnjokeria. We nĩ ũrĩ wonana kĩmwĩrĩ na mũndũ? We nĩ ũrĩ wonana? So those are natural things. Although kwĩna andũ makoragwo na preservations cia rĩngĩ ta mawĩra ma MC, ũkaigua mũndũ rĩngĩ nĩ wagwetwo handũ agatuĩka MC handũ. Andũ makaiga mũndũ ũcio mũtikanamũhe nĩ mũnanu mũno mũno mũno, mũtikanamũhe nĩ mũnanu mũno. But they need to understand. Ta rĩu ũngĩthikĩrĩria niĩ hostaga show YouTube yakwa rĩ, it is not the same ũrĩa niĩ hostaga kameme. So o mũndũ rĩ aragĩria audience ĩrĩa ĩmwĩroreire. Ta rĩu ũngĩthikĩrĩria, ta rĩu ndanathiĩ kũndũ kũngĩ nga MC ũhiki, ndirikana hena ũhiki tondũ niĩ nĩ MC ya maũhiki maingĩ mũno by the way, na magongona maingĩ mũno. Hena ũhiki ndahetwo handũ, another colleague of mine rĩ nĩwe wanjetheire wĩra ũcio. Akerwo mũtumia ũmwe hau ũguo mũndũ ũcio mũtikanamũhe oka kwaria waganu na kĩ. No colleague yakwa tondũ nĩahete wĩra ũngĩ handũ hangĩ akiuga aca, huyo hawezi fanya hivyo, ni mtu mature anajua vile anafanya. So agachochera mwene ũhiki, no mwene ũhiki rĩ agichoose let me risk. Nĩke risk tondũ mũndũ ndiũĩ. Fortunately ngĩruta wĩra wakwa MC, ona ndiagwetire ũhoro wĩgiĩ mũrĩo, ona ndiagwetire handũ mũndũ ũcio aconokire. Tondũ rĩu nĩ wacocaga ndikaheo wĩra, mũndũ ũcio ũka kwaria waganu, akinyira handũ agĩconoka mũno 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 mũno. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu channel yakwa nĩ tugaga atĩ channel-inĩ yakwa nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ndwendete kuoywo ũhoro wa ma, angĩkorwo we ndwendete gũthikĩria ũhoro wa ma, this is not the channel for you. Thiĩ kũu kũngĩ. Koguo ona ũgĩchoose kwĩrorera nĩwe ũra choose. It is your choice. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra, gũtirĩ mũndũ ũngĩrumia, na gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. So I have ndionaga ihinda ta rĩu ũguo, but Saitani nĩ aconorithagio nĩ Ngai mũno. Na rĩu tabarĩra-inĩ ĩno ya mũrĩo rĩ, nĩ ũrĩ wakinya handũ rĩngĩ ũkaigua comment ĩyo nĩ yani hit na no njenjie tabarĩra ĩno? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndakinya handũ ta hau, tondũ naigua niĩ ĩno nĩ ministry Ngai aheire. So I don't think ũrĩa andũ maroiga rĩ ndĩngĩni affect mũno ta ũrĩa Ngai aroiga. Tondũ rĩo ona ngoro nĩ ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ wandĩkĩtwo Bibilia-inĩ maita maigana. Ona mũndũ amabatiĩ gũkĩ-accuse ti Ngai we mwenyewe. Kĩũria nĩ atĩrĩ, we no ũhĩge ũkĩre Ngai.
no ũgĩe na wisdom ũkĩre Ngai ũrĩa mwene wombire maũndũ macio mothe. So ndirĩ ndatũngana maũndũ macio mothe. I know people have opinion about me, but rĩrĩ ona magĩa na opinion about me, I don't care about that. Bata nĩ atĩ nĩ ndĩ mafansi makwa manyendete ũrĩa ũrĩ, tondũ ndiombirwo nĩ tondũ wa mũndũ o wothe. Tarĩu kwĩna there are people who do not believe Jesus Christ nĩ atũraga muoyo. Kwĩna andũ matetĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ Jesu Kristo. Does it mean atĩ Kristo we mwene nĩ athiaga kũmahũra akĩmoragia maraga kũnjĩtĩkĩra nĩkĩ? So angĩkorwo ndũnyendete ũguo nĩguo kũrĩ, ndũngĩnyenda, that is how it is. Na kwĩna mũndũ ũtangĩkwenda nĩ tondũ ũguo kũrĩ. Koguo you are not created for everybody. But hena ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ moyaga ũhoro ũyũ serious na magateithĩka nĩ tondũ waguo, na makagatiga nĩ ng'ania ndingĩkinyĩte hau ndĩ. Ng'ania nĩ andutire handũ. Na kwĩna andũ maigaga tiga nĩ ng'ania kĩhiko gĩakwa gĩtingĩrũgamĩte, tiga nĩ ng'ania kaũndũ kamwe kaũndũ fulani. Mũndũ ũcio ũkũ appreciate-aga in one way or the other rĩ, nĩwe ũtũmaga ũkĩre rũciũ tondũ ũngĩũkĩra nĩ tondũ andũ acio matarakwenda. Wow, hau nĩ hega. Na rĩu harĩ kĩndũ kĩngĩ kiumĩrĩte ũhoro wa lesbianism, gayism, na kaingĩ no nyende ũkorwo ũkĩarĩrĩria andũ arĩa makĩrĩ hau ũguo matirĩ marataũkwo ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ sex nĩ important thĩinĩ wa generation ĩno tũrĩ. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, andũ maroiga, andũ meciragia hĩndĩ twaria ũhoro wĩgiĩ sex rĩ, according to African tradition culture, it is a taboo kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwendana kĩmwĩrĩ, but o generation yũkaga na maũndũ mangĩ. Ta rĩu ũngĩrora generation ĩrĩa ĩrarĩ hau mbere yarĩ hau mbere yokire na andũ makambia kwendana kĩmwĩrĩ. Tũracoka tũroka generation ĩngĩ ya kwendana kĩmwĩrĩ andũ atatũ, threesome. Ta rĩu we nĩ ũrathiĩ threesome? Aya, you know generation ĩyo nĩ ĩrokire ya andũ a kwendana twosomes na foursomes ũrĩa mekwenda. Nĩ ũkũririkana nginya hena hĩndĩ kwa complain na gũkorwo atĩ andũ nĩ marathiĩ club makerwo atĩ ũgotha, ũkerwo kandi ĩrĩa ũkuoya yerwo you have to have sex with na mũndũ ũcio woya. Nĩ ndũiguĩte maũndũ ta mau, party ta icio, maũndũ ta mau ũguo. Rĩu nĩ kũragĩũkire generation ĩngĩ, they don't care about sex, ona maũndũ macio mothe. Ithuĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ sex marona twĩ andũ fala. Rĩu mararia ũhoro wĩgiĩ ya gays and their lesbians, na nginya kwĩna andũ angĩ mena mĩtũrirũ ya gwĩkenia kĩmwĩrĩ, you know, all those things. So I think it is very important aciari go take chances mahinda-inĩ ta maya. Nĩ wega gũtarĩria mwana waku, ũmwĩre ũmbĩtwo nĩ tondũ wa kĩndũ fulani, wĩna kĩga gĩkĩ nĩ tondũ wa ũndũ fulani, ndũgetĩkĩre mũndũ akũhutie, ndũgetĩkĩre mũndũ tondũ ciana nyingĩ mũno cikinyitwo kĩa hinya, kana rĩngĩ twana ũrĩa tũranyitwo kĩa hinya rĩ, mũndũ ũrĩa ũkanyitaga akeraga atĩrĩrĩ, ndagwĩka ũũ na ndũkanere, wathiĩ ũrera mũndũ ndagwĩka ũũ nĩngũkũraga. But kwa mũciari no ere mwana atĩrĩrĩ, ũmbĩtwo na kĩga gĩkĩ, ndũkanetĩkĩre mũndũ agũthathaye kĩga kĩu, kĩga gĩkĩ nĩ gĩa gwĩka ũndũ fulani, na mũndũ agĩgakũhutia na akwĩre nĩ akũraga, ndũkanetĩkĩre ũhoro ũcio. It is time for us as parents gũthomithia ciana citũ the right content. So this ũngĩona nĩ atĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria na content itũ, it is not an exaggerated version. We talk about sex na tũhũthagĩra ciugo ndamũrano, kwanũrana, kwenjerana, you know, ciugo decent, although ndeni kwĩna andũ angĩ marathiĩ extreme. Ĩta njĩra ĩmwe ya rĩrĩ ya gũteithĩrĩria andũ kwĩmenya. So mũciari at this time rĩu generation ĩrĩa twĩnayo rĩ, nĩkĩĩ tũmere ũhoro wa ma na tũgerie kũmatara. Ciari itũ ta rĩu matukũ-inĩ ma tene rĩ, nĩ ingĩendire kwĩra baba ũndũ rĩ, nderaga mami nĩgetha nake ere baba. That was the procedure. Rĩu thaa ici rĩ, mwana wakwa okaga ndũgĩrĩire, ona mwana wakwa tũratinda nake, onokorwo na mwana wakwa rĩ, arenda gũtinda wanjuhĩrĩire. So na niĩ ndiacuhagĩrĩra my father, niĩ ona ingĩendire kũmwĩra ndiahotaga kũmũ address. So as generation is growing and growing and growing, nĩkĩĩ tũthiĩ tũkĩũhĩgaga tondũ tũtingĩhota gũtrustĩra ciana citũ society. Yes. Okay, tukĩeherera maũndũ macio ma Mũrĩo Triple M tondũ ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ harimo. Ngũgĩ nĩ tuonete bado nĩ ũkoragwo na kĩrĩa ngũmĩta ta nĩ ũkoragwo bado ũgĩteithia andũ, nĩ ũrakĩra andũ nyũmba, nĩ ũrutaga nginya andũ njohi-inĩ na ũkona mũtũrĩre ũcio nĩ wacenjia. Hihi channel ĩno no ĩrakũhotithia gũkorwo nĩ ũgwaka nyũmba, nĩ kũruta yani andũ aingĩ no kona mĩtũrĩre nĩ yacenjia. Wa mbere kĩndũ kĩmwe twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora ithuĩ ta channel itũ, we do real content. Ũngĩenda kuona content rĩrĩ ĩtarĩ hakia maguta o ũrĩa ĩhana, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkaga ũguo. So twambĩrĩria wĩra ũyũ wa twambĩrĩria channel twagĩrĩire, mafansi itũ nĩ mafansi ega mũno, and they really understand us na nĩ moĩ mawĩra marĩa mothe tũrutaga.
they are the one who support us. Ithuĩ kĩrĩa tuona kĩnini plus kĩrĩa mafans maitũ megũtũ support, they support our TV by the way. Ona hĩndĩ ĩrĩa gũkũna tũgĩtio ũteithio twĩtagia ũteithio wa TV itũ. Then when we are given that money, no to decide kũrĩa mbeca icio cituĩke citũ na ithuĩ tũraheo. I want to make that very clear. Ati arĩa maheagwo mbeca ti acio, it is us. But ithuĩ ta TV tukona atĩrĩrĩ, we don't have to eat this money. Okay, let us go and touch mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteteka. Koguo mafans itũ nĩ kwenda kũmacokeria ngatho nĩo matũtũmĩte tũtuĩke ũguo. They are the one who watch, they are the one who matũheaga mbeca icio na ĩkorwo hena issue twa raise, ũkora nĩ matũhe indo icio, matũhe mabati, kwenda mũndũ tũrabatara gũteithia magatũteithĩrĩria. But ũhoro wĩgiĩ rehabilitation na kĩrĩ, ucio nĩ wĩra wa channel by itself. It's part of our responsibility in connection na ũrĩa na tandũ ta make rehabilitation tukaria nao na magetĩkĩra gũkorwo magĩtũnyitĩra tũkahota ku work together. Yes. Na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno ũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo, gwĩka wega. Ngugi wa Karanja nĩ ũkoragwo ũki-inspire a lot of people haha ũguo nja. Angĩ marenda kwambĩrĩria channel, angĩ mararigwo nĩ makũ give up, ũngĩma encourage atĩa kana rũgendo rũrũ rwa content creation rũhana atĩa? Wa mbere nĩ atĩ angĩkorwo hena wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nĩ wa content creation. Tondũ nĩkĩo ndĩmwĩre ũngĩgatua gũcokanĩrĩria, andũ aingĩ mũno no mone ta tũthũkũmaga mbeca o ũguo cikarĩte thĩ ũguo. No ũngĩgacokanĩrĩria handũ ũhote ũhoe mũndũ interview na akũhe, ucoke ũthiĩ mũshuti, production cost na kĩ, nĩ wĩkĩrie maguta maku nĩ wathiĩ gũkora mũndũ ũcio, nĩ wĩra mũritũ mũno. But there's only one thing that I believe as a person, because I believe in God so much, njĩtĩkĩtie atĩ angĩkorwo nĩ Ngai wagwĩtire thĩinĩ wa industry ĩno, ta makano wa gũtemera njĩra ciake we mwene, ona ndũrabatara kũnyitwo, nĩguo ngwĩraga mũmbi, gũtirĩ guoko ũrabatara kũnyitwo nĩ mũndũ, as long as unajituma, Ngai no egũkũrehera andũ arĩa ũrabatara mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha magũikie harĩa mbere. So nĩ kwenda kwĩra mũndũ angĩkorwo ũroka nĩgetha wethe rĩtwa, no it take time gwaka, but as long as rĩtwa nĩ kĩrĩ gũkũ ũkĩruta wĩra. Na number 2, rĩtwa rĩgũthiĩ rĩragũteithia by the way narĩo. Sometimes no rĩũke rĩgũtuĩkire thĩna, ndũgaikara maica mega, ndũgeka atĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe, but do it as a passion, let it be a calling. Tondũ kwĩna na nĩkĩ ndikwenda kwĩra andũ arĩa maratwĩrorera, gũtuĩka mũtangathi is not a special job. Gũtuĩka content creator is not special. Gũtirĩ ndũngĩkĩra, ti wĩra mũthaka atĩ ũkĩre rũya, ũkĩre president, ũkĩre ndagĩtarĩ, ũkĩre mwarimũ. No, gũtirĩ wĩra special gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Whatever we need to do, tũrabatara kũruta wĩra o harĩa ũrĩ ũrute in an extraordinary way. O mũndũ arute wĩra na ngoro theru, o mũndũ arute wĩra na ngoro njega, o harĩa ũrĩ, o hau nginya gũpositionĩte rĩ, work very hard. To nginya ũke gũkũ industry nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩmenyeke. Ũngĩgĩtuĩka farmer, andũ moime kũruru gũka gwĩka ng'ano ciaku. Ũngĩgĩtuĩka aroya, ũrepresentage andũ na makũmenya andũ ta Ndegwa Njirũ ũraimire mũthenya ũyũ ũngĩ wa Kĩrĩnyaga na andũ arĩa angĩ. So you do not have to be, no ũtuĩke an MP, andũ makuonage. No ũtuĩke ta rĩrĩ, ta Ndama wa Mobile Spares, Mũrage wa Modern Furnitures. Those people are not matirĩ kĩrĩa, matirĩ media-inĩ, but nĩ marahota kũruta biacara. No ũtuĩke ta Jimmy Kagoni, CEO wa Promito, ndingĩgera kũriganĩrwo nĩ Jimmy atĩa, CEO wa Promito. No ũtuĩke ta Carol your health coach. Carol your health coach ti mũtangathi, but nĩ mũndũ ũĩkaine na njĩra njega. No ũtuĩke ta Simon wa Train Africa, mwendia wa mĩgũnda. So you do not have to gũtuĩka atĩ mũtangathi. O mũndũ nĩ arute wĩra harĩa arĩ, na erutanĩrie, no ũgũtuĩka kĩndũ ũrĩ harĩa ũrĩ. No ũtuĩke ta cameraman wakwa Kahari nĩ ũtamũĩ. Na tikuga nĩ mũtate na gũkũ mbere ya gĩtangatha. Ndonekaga screen na nĩ amũĩ. No rikara ta mũirĩtu ũrĩa wagwetagwo nĩ Jeff Monica. You know such thing. Ta no ũtuĩke ta producer wakwa wa kwĩbanga, ndokaga etagwo Chamu. And everybody ndĩ mũgwetaga na andũ mamũĩ. So o mũndũ harĩa arĩ rĩ, nĩ aruta wĩra wake na to nginya ũkorwo wĩ in front of camera. Number 2, ningĩ camera ici ningĩ no citũikagĩrie magĩrĩ maingĩ mũno tondũ ndũikara maũndũ maku private, ndũhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tau nĩ tũngĩenda na mũmbi twĩra nĩ tũgũthiĩ rumu, tũgĩthiĩ harĩa rumu mũndũ wa mbere nĩ gũtũgeithia. Kwero atĩa Ngugi wa Karanja. You know maũndũ ta macio kana atĩa. So by the way, inyuĩ mũrĩ ta celebrities, nĩ mathĩna marĩkũ mũcemanagia? Nĩ celebrity wa mbere, but people say that. But niĩ njikaraga maica ma kawaida ni. To njikaraga gĩcagi. Niĩ njikaraga maica ma kawaida. Niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, celebrity ũrĩa mũnene nĩ Jesũ Kristo.
because Jesus ngumo yake no eturaga kuma mĩndĩ na mĩndĩ na mĩndĩ. Andũ manoka gũkũ na makamenya na gũtirĩ kũmenyeka na gũtirĩ ũndũ kũnene kũrakũhe by the way. Bata nĩ ũrute wĩra waku, nĩkĩ wĩra waku ũtũme ũmenyeke, no ti we ũmenyeke nĩgetha wĩra waku, no we fanya kazi yako. Bata no ũkorwo atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga rĩ tũrarutwo wĩra andũ maratuona, na twĩre andũ we are not special people. Ona kamũcara karĩa tũrĩhagwo nĩ kanini gũkĩra we, na nĩ ũrathũkũma mbeca nyingĩ gũtũkĩra. Wĩtĩkie Ngai, don't adore these people, believe in Jesus. Oguo ũreka na Ngai agũikie mbere. Rĩu before tũthiĩte Ngũgĩ nĩ arakorwo akĩhe mamu wao nyũmba rĩ, no nyende ũtwĩre Ngũgĩ harĩ rũgendo rũrũ rwaku ruothe rĩ, nĩ challenge ĩrĩkũ ũrĩ wacemania nayo ĩgatũma ĩgamba gũkũinainia tondũ wonekaga hĩndĩ ciothe ũrĩ mũkeni? I think niĩ nĩ hĩndĩ ndarwarĩte COVID, tondũ niĩ maũndũ-inĩ makwa mothe rĩ njĩtĩkagia Ngai na ngamwĩhokera maũndũ makwa mothe, but recently nĩ hĩndĩ ĩrĩa channel yakwa ĩrahakĩtwo. Of course, hĩndĩ ĩyo channel yakwa ĩrahakĩtwo ndĩrakĩharĩtwo biũ. Ngai at least nĩ ĩracokire. Wathire atĩa? No kũhakwo ũguo, sometimes waiguire atĩa? It's a very sad situation. Wĩcirĩtie no ta mũthenya ũmwe wĩkoreire wĩra ũrĩa wothe ũrarutĩte rĩ, nĩ ta building ici ciothe nĩ ciahĩa. But it was a very sad moment, but I believed in God. Tondũ nĩ menyaga wĩra ũyũ niĩ ndutaga rĩ, niĩ nĩ Ngai wandehire kure, ndamenyaga I was very sure, na ndarĩ very sure atĩ ona yaga gũcoka I still have the power ya kwambĩrĩria ĩngĩ na ĩkũre. So tondũ kĩrathimo gĩtikorwo thĩinĩ wa channel, by the way ũrĩa marigagwo kĩrathimo gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, na no ingĩambĩrĩirie ũngĩ, na rĩu thaa ici ndĩramenya thaa ici tũngĩrĩ almost ngiri igana rĩ kĩndũ. So yes, as a person ta mũndũ nĩ ũkũigua nĩ wacoka thĩ na nĩ watuba, but at the end of the day no kũgain courage, na ningĩ ndanĩringire andũ arĩa moĩ Ngai wao nĩ makaĩrũgamia na mahote gwĩka maũndũ manene mũno. Number 2, andũ arĩa monaga strength ya kũrĩ Ngai no arĩũkaga akamoya hĩndĩ ĩngĩ. So as long as you believe in God, Ngai nĩ okaga na agagũteithia na ũkahota kũrũgama hĩndĩ ĩngĩ na agagũtwara kũrĩa wendaga, tondũ mission ya Ngai ĩrĩa ĩkũigie mũtũrĩre-inĩ waku no ĩgakinya nĩ ihinda rĩakinya. Wow. Harĩ kĩũria mũruna wakwa gũkũrĩtie process ya nĩ wakĩra mamu wanyu nyũmba, hihi nĩ karũgendo karĩkũ ũkoretwo nako rĩu ũrauga I want to surprise, like ũnini-inĩ waku ũkũrĩtie atĩa? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atano, na tũciarĩtwo tũrĩ atano no niĩ nĩ last born, na gatagatĩ-inĩ ka last born no ningĩte na mweke wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo. So you can imagine no andũ acio angĩ no andũ a kwĩhuhĩrĩria haha na harĩa, no nĩ marakĩruta wĩra mwega, toguo ndaiga gũtirĩ wĩra special gũkĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ. No nĩ ndahoya Ngai mũthenya ũmwe akandeithia, tondũ twaikara nyũmba ya ndoro, niĩ ndĩrĩirwo nyũmba ya ndoro, ona ngĩgathoma nginya ngĩkinya form 4 ndaikaraga nyũmba ya ndoro. No ndahoyaga Ngai mũthenya ũmwe, ngera Ngai mũthenya ũmwe ũkandeithia, wa mbere nĩgetha hote kũgarũra gwitũ mũciĩ. So I was praying God na ngathaitha Ngai mũno, tondũ ndarĩkia form 4 ndahonokire na ngĩtuĩka serious person, but when it comes to salvation me am a serious person. Na guoka nĩ maũndũ ma ndamũrano na ngakorwo ndĩ very serious, because macio nĩ maũndũ merĩ ngũrani, macio nĩ maũndũ merĩ ngũrani. So nĩ ndahoya Ngai mũno angĩkandeithia no ngĩenda gũcenjia gwitũ mũciĩ, na nĩ ndirikanaga 2017 ndambĩrĩria wĩra wa MC, nĩ ndahotire Ngai akĩndeithia we mwenyewe ngĩruta mawĩra ma MC ma campaign, ngĩmomora nyũmba ya my mother na ngĩmwakĩra nyũmba ya ndoro, ngĩoya na mahiga na ngĩoya na mabati, nĩguo ndamwakire nyũmba ya mbere. Ngĩruta ngĩruta ndoro, ĩyo was the first, ĩyo yarĩ first stage. Ngĩmĩoya na ngĩmĩoya na mahiga ũguo na ngĩmĩruta kanyũmba ka ndoro akĩingĩra hau ũguo. But as times goes by rĩ, Ngai ũrĩa athiaga agĩtũrathimaga rĩ, na nĩ ngwenda kwĩra andũ aingĩ mũno haha, and I want to speak categorically, kĩrathimo kĩa mũciari nĩ gĩa bata gũkĩra kĩa mũtungatĩri waku. Na andũ aingĩ mũno ũrona haha magĩte kũrathimwo nĩ tondũ nĩ marekereirie aciari ao, na mũciari waku ena kĩrathimo kĩnene mũno. Kwĩna nĩ njiguaga andũ arĩa mathiaga, andũ aya mahũragwo meragwo a ithomo ici ingĩ makiuga atĩrĩrĩ, coka na kwanyu wethe kĩrĩa gĩkũrĩaga, nĩ maigaga ũguo. But nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera atĩrĩrĩ, atĩ kĩrathimo kĩa mũciari waku nĩ kĩa bata gũkĩra kĩa mũtungatĩri waku, and I repeat that. Ũtanamba gũtwara gĩcunjĩ gĩa 10 kwĩ mũtungatĩri, amba ũtwarĩre mamu wanyu. Ndũkanahenio nĩ mũndũ, ndũkanahenio nĩ mũndũ.
mamu wanyu nĩ wagũciarire na mamu wanyu kana baba wanyu nĩwe Ngai yaku ya kerĩ. So ndendaga mũthenya ũmwe na gwitũ gũgacenjia, ndahoya mũthenya ũmwe narĩ gwitũ gũkagĩa nyũmba ya ihiga, na ndahoya gwitũ narĩ ngĩka maũndũ matarĩ mega. Kwa mũhiano gwitũ gũtirĩ mũndũ wathoma, niĩ nĩ thomete. Kwa mũhiano gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ wagũra ngari, niĩ nĩ ngũrĩte ngari. Gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ ũrĩ weka ũhiki, niĩ nĩ njĩkĩte ũhiki. Gwitũ mũciĩ rĩ gwitũ mũciĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woneka TV-inĩ ona tiga ona itũra ritũ, niĩ ndĩ mũtangathi. Gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waka nyũmba ya ihiga, niĩ nĩ ndĩraka nyũmba ya ihiga. So it has been in me. Na rĩu hĩndĩ tuonanire na Promito Limited, na ngĩigua concept yao nĩ njega tondũ Promito makwĩraga atĩrĩrĩ, ũrabatara kũruta 30%, waruta 30% rĩ nao makũhe 70% ũrĩhage oro kahora. Ngiuga why can't I take this challenge? Ngĩmera no nyende gwakĩra mathi nyũmba ya rumu 4, tũgĩkara mathabu ngĩmahe 30%, ici ingĩ ndĩhage oro kahora until rĩrĩa marahotire kũrĩkia wĩra ũcio. So I'm so happy kuona gwitũ kũndũ kũrĩa kwarĩ na thĩna, kwarĩ na nyũmba ya ndoro cia gũaga, atĩ nĩkuo gwakĩtwo nyũmba ya ihiga. Ũndũ ũcio nĩ gũtũma ndũrendete Ngai mũno. And now the house is complete. Tũrabanga gũthiĩ kũmĩhingũra. Tell us more, tunahingũra date kĩ? Wa mbere nĩ atĩ rĩu nyũmba nĩ ndĩkĩtie gũtuĩka complete. Tũrabanga house opening yayo next month. Nĩ ta thikũ 10 ũguo, 10 na kĩndũ kuma haha tũrĩ. Tũrabanga house opening mweri 3 mweri wa September. Kũu nĩguo tũgathiĩ kũhingũra. Na tũrathiĩ to niĩ nyiki ndĩrahingũra na andũ a itũra othe. It is a big event. Andũ a itũra nĩ magoka kũu ũguo, moke tũnyitanĩre tũrĩane na twĩre Ngai nĩ wega. So I want to invite all my friends and all my fans, if you feel no wende gũka no ũke nĩgetha tũnyitanĩre. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gwitũ ti kwa mbere gwakwo nyũmba ya ihiga, ona tio very smart. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩũndũ kĩnene mũno ta kuona kũndũ gũtarĩ nyũmba ya ihiga gwakĩtwo. Kĩu nĩ kĩama kĩnene mũno. We no wage kũrigwo nĩkĩ tũra celebrate tondũ we ũgĩkĩrĩrĩirwo nyũmba ici cia ihiga. No ithuĩ, kũrĩ ithuĩ is a big miracle. No korwo rĩngĩ we kũgũra ngari, ũtũrĩte ũkuĩtwo na ngari, na ũtũrĩte ũthiaga kũrĩa guothe ũrathiĩ na ngari. No ithuĩ kũgũra ngari kũrĩ ithuĩ is a big miracle. So we are celebrating that milestone mweri 3 mweri wa September, na nĩ ngwenda gũcokeria Promito ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũcio marutaga wa construction, magagwakĩra mũciĩ ũgakorwo wĩ mũthaka, na nĩ mahotete kũnjakĩra na rĩona mũciĩ nĩ magakorwo makĩhand over mũciĩ ũcio mweri 3 mweri wa September. So we are very happy, we are so excited to be a very big event. Location? Nĩ mũgoka? Gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo gwitũ nĩ Kiambu, kũndũ gwĩtagwo Kimende. Wakinya Kimende nĩ ũkĩgana kũrĩa kwa mũkĩte na harĩa mwarĩ, wĩikũrũke na hau ũguo kĩenda gatũra getagwo Kabunge na hau ũguo. Na tũrarĩ mathiko ma Kinyanya. Rĩu kwa Kinyanya kwĩ mwena ũrĩa, gwitũ nĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ĩni of course nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno. Twakinya tene mũno na Promito mũgĩgĩakaga nĩ tũkũmũingĩria haha ũguo ha United Paints mũgakĩmeraga. Of course you know United Paints mere akorwo nĩ kwenda rangi mwega ũthiĩ kwa United Paints. Ĩni mere no mwĩre oke turute wĩra, mwambie akuje tufanye kazi. United ithuĩ nĩ gwaka twakaga, and we have houses, turaka nyũmba ta 500. Huwe ũngĩhota no ũrĩkũ ũcio ũngĩ-partner nake is Promito. Go to Promito, talk to Jimmy. Nyaraka nyũmba arĩ na nyuma mũkakarangi. So that is it. Nĩgetha onake akorwo rangi nĩ mwega rĩ akuje. Sawa biũ. Na boss nĩ akĩigua akĩrĩ hau ũguo arĩ, ũke kwa Ngugi wa Karanja na Jimmy Kagoni. Of course, come we talk and we partner together. Rangi eko nĩ mwega rĩ, nĩ mwega. Of course, yes. Quality ko njega mũno. Nĩ twacokia ngatho mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Karanja, na nĩ twakĩmenya like rĩrĩa Ngugi no menya andũ mamũĩ akenete na macio mothe, na tũcoke twambĩrĩrie na gũkwĩra congratulations. Thank you so much. Congratulations hau ũkinya, na ithuĩ nĩ merirĩria maitũ, na ithuĩ nĩ tũkaruta aciari aitũ harĩa marĩ, na nĩ tũretĩkia atĩ we will tap that anointing. Amaje Mumbi? Ni ukweli. Ngugi, before tũrĩkĩtie nĩ ũrakaraga we? Of course I do, but ndigaga marakara. Rĩu ngĩhĩtĩria rĩ, niĩ no gũkwĩra ngwĩraga, by the way hapo hujanipeleka poa.
na twarĩkia ũhoro ũcio ũguaga ta ndeka 30 kana ithaa rĩmwe, wacoka wa sync ngariganĩrwo naguo. Kristo no tũteithagia kũrekanĩra, tondũ thaa ici mawĩra maya ndũngĩhota kũruta na taũni ndirĩ thũ by the way. Niĩ mwenyewe ndi mũndũ atĩ ingĩkorwo nguĩte, tondũ ndarĩkirie kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ndingĩiga Ngai ngoro-inĩ yakwa na acoke akorwo na mũndũ amenete thĩinĩ wake. By the way, njĩra ĩmwe ya kũmenya ndũrĩ mũhonoku nĩ andũ acio ũkorwo wĩigĩte ngoro-inĩ yaku, tondũ Kristo ndangĩikara kũndũ kwĩna rũmena, because rũmena na Kristo ititwaranaga. Na nĩkĩo tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa mekĩte atĩa, matwĩhĩtie. Number 2, I'm a positive thinker. Maũndũ marĩa mothe mahapenaga mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩmoyaga in a very positive way. Ta rĩu no ũkorwo tũngĩtania nawe Mũmbi, no ũkorwo twahĩtania nawe tondũ Ngai nĩona nĩ ũngĩkanjũraga. I take it positive. So tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, in all things give thanks maũndũ-inĩ me mothe. Na maandĩko makiuga atĩ maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega kwa andũ arĩa othe mehokete Ngai. Koguo rĩ, even when I'm frustrated, even when I feel I'm so down, nĩ thiaga kanitha-inĩ ngaturia maru ngera Mwathani ndice ũndũ ũyũ no nĩ ũrangia, I surrender it to you, take it woe na niĩ nyinũke ndĩ na gĩkeno. So sometimes gũtirĩ mũndũ I'm a normal person. Na nĩ ndakaraga na kĩũguo, but there is grace ya kũruta wĩra oro wothe. What's your favorite food? Niĩ nĩ nyendete nyama. I think it is meat. Kwanja kanyama gakarange wega, ndĩkendete mũno. Drink? Number 2, no mũno nona gatheri gakarange na waru. Gatheri kena tũboco twega gakarangwo na tũwaru gakarangwo wega. I think nĩ ndĩkendete mũno. A drink? Wa mbere ndinyuaga njohi, ndihana Mũmbi, niĩ ndinyuaga njohi. I think I drink tea. Nginya ũngĩgũrĩrwo? Ona ingĩgũrĩrwo. I don't ndinyuaga njohi, ngĩrĩ mũhonoku. No, it's a decision that I made. My father nĩ anyuaga njohi mũno na ndaigua ũkĩrwo ko ndanyuaga rĩ tũngĩrĩ kũnene. Ona nĩko nĩ nyuaga rĩ, nyũmba ĩyo tũrathiĩ kũhingũra tũtingĩgathiĩ kũhingũra. Tondũ menye hingo ciothe rĩ, anything that ũngĩkona baba wanyu nĩ anyua ũndũ rĩ, tiga kwĩingĩrĩria ho. Angĩkorwo nĩ akinyĩte agatuĩka addict, kwĩna kĩgongona, we introduce kũrĩ kĩo, onawe ũkũrika mũno makĩria kũmũkĩra. So handũ ha ũguo rĩ, siwachane nayo. Hau nĩ hega. Official ama casual? Nowadays ndĩrona mafansi makwa makiuga nĩ ndarũria na thuti, but niĩ ndiendete thuti mũno, niĩ njikara casually. Ona kameme ũngĩrora nginya show ciakwa is a free show. No gathuti nĩ kega by the way, gagũtica rĩmwe ũguo, gagũtica thũ ciaku ũrĩa maigaga ndũngĩthiĩ kũnene, nĩ kega. Kĩrĩa mũbira wĩ timu ĩrĩkũ? I'm not a fan of by the way, can I surprise all my fans? Do you know niĩ ndĩ fan wa kĩ? When on my free time rĩ, niĩ thikagĩrĩria preachings. Atini mama wa mũrĩo kĩndũ, I listen to Joel Austin, I listen to T.D. Jakes, I listen to Noel Jones, Priscilla Sailor, mahunjio ta mau. By the way, na niĩ ta makona ona hunjia Kenya niĩ ndi mũno ake. Ona ngwenda gũkũria. Ti mũno, but I'm a fan of Apostle Kimani. Wa Kingdom Seekers nĩ thikagĩrĩria preachings ciake. Bishop Harrison nĩ ũkĩrĩ mũrata wakwa, nĩ thikagĩrĩria icio. Ona rĩrĩ, Bishop Ben na mũnjũrie mentor wakwa, no I think I can say it is him. One, Bishop Ben rĩ, kĩngĩirĩ, nĩ ndĩmwendete mũno. One, he was my personal friend. And he is my colleague. Ndienda kuga nĩ mũrata wakwa thaa ici tondũ rĩ, mũndũ maraikara mwaka mũtaranĩirie rĩ, na mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ rĩngĩ ndarĩ tũwaine at a personal level by the way. And na nĩ tũrĩ gaka history nake kũrĩa tumanĩtie ũguo na kĩ. But I really admire him. I admire him, the courage that he has. Bishop Ben nĩ mũndũ ũgereire ũturoretwo media-inĩ for a long time. But nĩ mũndũ wĩkagĩrio mahiga, akoya akamaka. I have seen him hĩndĩ ĩrĩa arĩ Kiengei,
hindi yo niguo twamenyanire nake riria ekagira makuo and we are good friends. Ndikana nĩ okaga Mũrang'a na arĩkia gũthaka na makuo mau mothe tũgaikara handũ hwaĩ-inĩ tũkarĩanĩra ũguo na tũgaikarania, you know, I know him from that time, na ngona nginya Ngai nĩ amũrĩithĩte na akamũtua hau rĩ. I love his journey. So I think I like his courage. Nĩ mũndũ ũtakuaga ngoro, kwaga gũkua ngoro gwake rĩ nĩ kuandimaya thĩinĩ wa mũtwe, atĩ no ũkue ngoro, no ũikĩrio mahiga, no moe, na wamoya rĩ ũmake wĩyake na ũtuĩke. I admire him and he knows that and I have a lot of respect for him. Na nĩ ndĩmũĩ. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Bishop Ben rĩ, you know, harĩa akinyĩte rĩ ndangĩmũkinyĩra oro ũguo. Ndaiga he is my friend na rĩu na ndikuga thaa ici nĩ mũrata wakwa tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũraikara mwaka mũtaranĩirie rĩ na tũtirĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ already rĩ, na nĩngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ ũru kuga andũ nĩ metĩĩire. Tauga atĩ no njuge Bishop Ben ndetĩĩire, nĩ harĩa wĩra ũrĩa arutaga na ũrĩa ndutaga rĩ, they are two different things. Nĩ agĩire arata angĩerũ kũringana na ngathĩ yake na Ngai akĩmwambararia na akĩmũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. So let him be. Na nĩ ũkoraga andũ aingĩ kaingĩ tuge mũndũ mwakũranĩire nake mũrĩ arata augage ũcio onire mbia gĩtũti. Gũtirĩ gwĩtĩĩte we nawe thondeka arata kũu ũrĩ. Nĩguo mbere nĩ gũtirĩ. Yes, of course. Tarũ thaa ici rĩ, nyume atĩrĩrĩ, tarũ thaa ici rĩ njũkagĩra rũcinĩ thiĩ twethe content. Rĩu andũ arĩa tũngĩtũngana nao rĩ nĩ a Mũhĩa, na andũ arĩa tũratũngana nao nĩ a Jimmy Kagoni, nĩ a Simon wa Train Africa, tondũ acio nĩo twĩ thĩinĩ wa field ĩmwe. Wanyita? We nawe rĩ thondeka arata kũringana na ũrĩa ũrĩ. No ti kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũngĩhũrĩra thimũ rĩ we are going to talk. Tarũ thaa ici tarũ niĩ njikaraga Mũrang'a gĩcagi na rĩngĩ we ũraikara na gũkũ Naikuru tũkonana rĩ. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ, harĩ ũndũ ngwendaga gũkũria na nĩ ũrariganĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Ngugi warakara rĩ ũcũbaga atĩa rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna problems, wĩna gathĩna gaku? Niĩ nĩ kũhoya hoyaga. Namba 2 wahĩtĩria ngakwĩra, ngacoka ngathiĩ kanitha-inĩ ngahoya ngagũtigĩra Kristo andiru nawe. Ngacoka nĩ ngakũra ma content makwa. Namba 2 show ciakwa nĩ therapy. Ndaikara haha ũguo ndoria ciũria na ngakena. I flow with the story. Hau nĩ hega mũno. Harĩ kĩndũ kĩngĩ angĩkorwo ciũria nĩ ciathira no nyende kwanĩrĩra haha Ngugi haha nĩgetha onake anĩrĩre, tondũ no ngene mũno ũngĩanĩrĩra ũndũ ũyũ. Thibitarĩ mũnene wĩtagwo Nairobi Outpatient nĩ ũgakorwo ũkĩheana free screening. No ũthimwo kĩndũ gĩothe ũrenda, diabetes, high blood pressure, kuma mũthenya wa Monday date 26 nginya 7th of September, na ĩgakorwo harĩa Kemu Hub o harĩa thibitarĩ wao rĩ, na ũngĩkorwo ũrenda gũthimwo kĩndũ gĩothe no ũke hau na ũkorwo ũgĩheo free screening. Na no nyende Ngugi ũkorwo ũkĩanĩrĩra korwo no wĩtĩkire already wakiuga megũgũthikĩrĩria we tacokera ũguo we kuga nĩguo uga Ngugi uga tondũ niĩ na ndinanyita by the way. Thibitarĩ ũrĩa ũratongorio nĩ Grace Wangari wa Mũthurwa, nĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmuona gũkũ online kuma 26 nĩ magakorwo makĩheana free screening, na no ũkorwo ũgĩthimwo kĩndũ gĩothe ũrenda, magakorwo nginya na laboratory na maũndũ macio mothe. Andũ othe marerwo magoka harĩa kĩrĩa Kemu Hub Koinange Street magakorwo magĩthimwo, na nĩguo ndĩrenda we ũmete tondũ nĩ we nĩ mwetwo ũguo mwetwo mũgathiĩ kũu ũguo na nĩ mũkarorwo na njĩra njega. Sijakuangusha, that is it. Nice one. Ngugi nĩ endete rwĩmbo? Of course nĩ ngĩrĩ mũini. Wendete rwĩmbo rwĩtagwo Hustler, nĩwonete? Aca rĩu ndatigire kũina. Ndatigire rĩu. But nĩ nyendete rĩrĩ. By the way, niĩ thikagĩrĩria worship. I'm a fan of worship, especially cia worship nĩ thikagĩrĩria. Na nĩ thikagĩrĩria nyĩmbo cinĩtwo wega mũno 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 mũno. Rĩu ngĩũka rũcinĩ rĩ ngũthikagĩrĩria rwĩmbo rũrĩkũ? Ngĩũka ngũthikagĩrĩria rwĩmbo rwa Ruth wa Mama. Rĩu arainire Mũnjorotia njorotete. I think Ruth wa Mama is gifted and she's a servant of God. Nĩ mũndũ gifted. Na nĩ nyendete nyĩmbo cia nyĩmbo icio na worship cia kũrikĩra icio nĩcio ndĩ fan wacio. Nĩ ũrahĩtania na mũndũ industry
Aca tona ni ndikoragwo industry-inĩ ĩno. Nĩ ũrĩ wanyona kũndũ? Ni ndikoragwo industry. Ni ngoragwo ni to no Ngai wanjiguĩrĩire tha rĩ, na ni ndikoragwo na ũru na mũndũ, na ni ndikoragwo na thĩna na andũ. Andũ no makorwo mena thĩna nani, no ni ndikoragwo thĩna nao. So ni ndahĩtania na mũndũ, no andũ rĩngĩ we mwene ahĩtanie nani itoĩ. Na Mary Waheze nĩ mũrata wakwa. Nake no mũrata wakwa. Ũmwendeire kĩ? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, hena wĩra ũmwe Ngai ahete mũnene mũno thĩinĩ wa industry ĩno. Niĩ nĩ thikagĩrĩria andũ arĩa matathikagĩrĩrio, na nĩ heaga mweke arĩa matangĩheo mweke. So when I listen to somebody, ta rĩu ngĩthikĩrĩria ndamũthikĩrĩria rĩ njigua ena content njega, ona mĩario yake we mwene nĩ ũigua nĩ mũndũ wĩna kĩheo ataramenya thĩinĩ wake. Ũkona mũndũ ũyũ angĩheo platform rĩ, no ahote kumĩra na atuĩke kĩndũ kĩmwe kĩnene. Niĩ nĩguo njĩkaga, niĩ nĩ thikagĩrĩria mũndũ, na ngera nginya andũ arĩa ndĩ hacu-inĩ ciakwa rĩ, nĩ hotaga kũrehe mũndũ rita rĩmwe, rita rĩa kerĩ na rita rĩa gatatũ. Ingĩgũthikĩrĩria njigue wĩna ũndũ rĩ, then tuna vibes na nini. I'll give you an opportunity for you to grow. Wow. That's amazing. Yeah, mũndũ platform, mũndũ wothe, you know, if you want to grow, you grow. Rĩu no ũguo tu gũthia, rĩu tiga rĩu na nĩ ti niĩ nduaga andũ, by the way. I want to make this clear. Niĩ ndingĩhota gũcenjeria mũndũ mũtũrĩre tiga Ngai we mwene. Na ũngĩũka haha ũguo, ona ngũhe platform kana ũheo nĩ Mobis kana Gĩkeno, as long as Ngai ndakũhete favor, gaciũ kau no gũkomaga. Seek the Lord's favor, tondũ Ngai nĩwe ũtuaga andũ na akamĩkia andũ matuĩke kĩrĩa kĩrĩ. And finally nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, na nĩ njuga he andũ angĩ ndoigire atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na nguru ĩ mũtĩ igũrũ, ũmenye hena mũndũ wamĩtwarire hau ũguo. Tiga kũhũra nguru ĩyo, tondũ ũrĩa wamĩigire hau no akũrie. By the way, ũguo nĩguo andũ mariganagĩrwo, no ũthiĩ handũ wĩke mũndũ show, rĩngĩ mũndũ uma mũrwaru, rĩngĩ harĩ kaũndũ ekwendaga, na wathiĩ waigĩrĩra interview ngugi ndĩnathiĩ. Nĩ rege. Nĩ favor. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Kairĩtu kau kara. Ona kĩiga ĩhĩ ona channel yake ndĩonagwo nĩ andũ. Nĩonagwo nĩwe ũtarĩ na favor. Ũguo nĩguo maugaga. Nĩonagwo nĩwe ũtarĩ na favor. Agetha nginya content creators othe ũgakora mũndũ ũcio athiũrũrũka channel ciothe. Nĩ favor, we ũhoe favor. Ona ũka kũrĩ ithuĩ rĩ, Ngai akũhe favor wĩtĩkĩrĩke kũrĩ aya matwĩroragĩra. Nĩguo gũbatiĩ. Ona andũ twaneka ũrĩa interview. Anyway, thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja, nĩ twatĩĩka mũno makĩria nĩ mathaa macio maku marĩa wakorwo ũgĩtũhe. Ngai wa muoyo arokũrathima. Na kĩndũ kĩmwe niĩ ndĩ ta Triple M Dalan, Ngũgĩ nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai mũno, na thabarĩ yake ũngĩmĩthikĩrĩria kĩambĩrĩria nĩ Ngai, gatagatĩ ona kũrĩa arathiĩ no Ngai. Nona rĩu nĩ tũgagĩthiĩ kũhingũra nyũmba ya mamu wao, nĩ kũmaanisha atĩ hatirĩ handũ Ngai atangĩruta mũndũ. Koguo we mwĩroreri tũkoragwo ũgĩtwĩrorera, nĩ tũretĩkia atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watuĩka inspired na rũgano rwa MC Ngũgĩ wa Karanja, na tũgacemania mũthenya ũcio. Ithuĩ nĩ tũgoka tũrĩ andũ a mbere, nĩ tũgoka na yes. Niĩ njĩtagwo Triple M Favored kuma gwa Gĩkeno TV. Na niĩ njĩtagwo Mũmbi Wachira kuma kwa Mũmbis TV, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma na Ngũgĩ wa Karanja, na nĩ twakena mũno mũno. Ona ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa, no njugire Ngai akũrathime mũno, na ũndũ o wothe ũreka mwĩroreri witũ, ũndũ wa bata nĩ kwĩhoka Ngai. Ndũkaneterere no nginya mũndũ agũconnect nĩgetha ũkinye harĩa wendaga. We wĩhokaga Ngai na ũgathiĩ na mbere na gwĩtũma. Gũkũ nĩ kwa Mũmbis na Gĩkeno, tũgacokia ngatho mũno nĩ inyuĩ muoyaga mathaa maitũ, na tũgakwĩra nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Warĩkia kuona video citũ subscribe na ũtũtigĩre comment yaku hau comment section-inĩ. Bye bye. Toodles. Hapana. Ngoja. Najua chenye unataka kufanya. Unataka kufungua hiyo mkebe upate tokens. Najua kuna tokens hapo ndani. Hapana. Wewe kama unafungua hiyo, zangu ni za fila basi. Kuja hapa tuhesabu. Unaona fila ziko ngapi hapa? Tutagawana katikati kila mtu apate. Wewe huwezi pata mingi kuniliko. Tutagawana katikati kila mtu apate points zake. Yangu nini nimepata. Sawa. Ngoja. Hii ni yangu, tukifungua ingine pale hiyo itakuwa yako. Sawa. Haja niweke hii kwanza. Ile ingine ni yako. Yes, steps ni very simple. Hata wameandika hapa. How to redeem. You dial *702*26#. Kama huko umeregister, una follow the process
kuna steps za registration. Yangu nisha register, enter code. Magaka, yangu ishaingia bwana. Congratulations. Hey, acha hata mimi nifungue yangu. Saizi Unicolor inatusort vizuri manzi. Hapa ndani kuna tokens una redeem, inakuja via M-Pesa. Unicolor wanakuwa washakusort kabla boss atusort. Thank you Unicolor. Changamkia Unicolor, pata hela.